Ishara ya President William Ruto mwena wa gĩcũa-inĩ rĩambĩrĩirie kaunti-inĩ ya Lamu na gũkũ aruguria tabarĩra itiganĩte arĩ hamwe na atongoria kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ruto ndanetigithia kũng'ethera ciĩgiĩ mĩrũrũngano ya Azimio ĩrĩa augĩte nĩ ĩrathararia ngwatanĩro ya Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ. Akuja akanieleza, sasa ulikuwa umetumana. Waziri alikuja, tukakubaliana tutasaidiana katika zile barabara ambazo tunataka kufanya upgrading kama hii ya kutoka hapa kwenda Garissa tuweke lami na zile zingine. Lakini nimeona majuzi zile tulijenga mbeleni mnazibomoa. Ruto akihithũria nĩerĩga kũgĩa na gĩikaro na barũthi kuma bũrũri wa China ũrĩa wendaga kwenjera kĩhumo kĩa mĩrũrũngano na gũcũngĩrĩria ũthũkangia wa indo hamwe na barabara imwe ta expressway, ũndũ ũrĩa ũronania mbica njũru ya bũrũri. Nataka nikupongeze gavana. Mwisho wa tamu yako ama counties hazitahesabiwa kwa maandamano, zitahesabiwa kwa maendeleo ambayo waliletea watu wao. We will not allow any person in this country under your administration to misuse the Constitution of Kenya. Tumania kuniuliza wale niliwatuma walimwambia vizuri ni kujenga tunataka kujenga ama ni kubomoa tunataka kubomoa. Bũrũri wa Kenya na China nĩ wĩkĩranĩire ngirimiti ya waki wa barabara ta ya Lamu gũthiĩ Garissa, Ruto agĩtarĩria ũgwati ũrĩa mĩrũrũngano ĩno ũraiga bũrũri hoka nĩ kũmatia ngwatanĩro na mabũrũri ma nanja. Yale ambayo tunayaona siku hizi chache sio upinzani, ni uhuni. Mnaona ile hasara tunapata na hii mambo ya maandamano. Kwa sababu sasa walikuwa wanaona sijui barabara gani imewakishwa moto, sijui tairi imewekwa wapi, sijui gani inavunjwa, sijui nini. Kwa ihinda magavana nĩ makoretwo magĩtetia ministry ya kĩgĩna nĩ gũcerithĩria kũrekereria mbeca kũrĩ thirikari cia kaunti, ũndũ ũrĩa ũhotometie motungata kaunti-inĩ. Igere-inĩ rĩa kũrĩkania na mathirĩ maya, thirikari nene nĩ ĩkoretwo ĩkĩrekereria mbeca ici na matĩna. Ũmũthĩ President William Ruto akĩanĩrĩra kũrekereria ciringi bilioni 32 kũrĩ kaunti ciothe 47. Pesa ya kaunti ya mwezi huu nalipa leo shilingi bilioni 32. Mimi niko na deni na hawa jamaa kweli? It is time we need to change the narrative on how we should empower counties to be able to stand on their own. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Lamu ishara-inĩ rĩa kũrũguria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ũtongoria wa bũrũri ugĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrarĩrĩra mĩbango nĩguo gũtigĩrĩra mbeca iria mabatiĩ kũrekereria kũrĩ kaunti itinombanĩrĩra makĩria. Kawaida mnasema national government wanatuzuia wako na pesa nini. Mimi niliahidi ya kwamba we support devolution because we know what devolution can do. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kĩrĩgĩrĩirwo gũtabanio mweri ũkĩte kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Ruto agĩtarĩria wĩrutĩri wake harĩ gũtigĩrĩra thirikari cia matũũra nĩ ciagacĩra. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.